Mary Nduko nyina wa ciana ithatũ nĩ akinyĩte igoti-inĩ rĩa Machakos mbere ya mũcirithania wa igoti rĩu Charles Ondiek na igiria rĩa kũraga ciana ciake igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 5 na mĩaka 6 thutha wa gũcihe thumu. Kũrerĩkana Nduko akoretwo arĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mamawe Dominic Bithi ũkũrũ wa mĩaka 27, ndũgũ ĩrĩa aciari yake marakoretwo makĩmĩũkĩrĩra kuona nĩ matarainwo. Kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ, kũrerĩkana Nduko nĩ anyitirwo nĩ mang'ũrĩ na agĩcoka kũhe ciana ciake thumu thutha wa nyina kũmũthing'ĩrĩria manine kaima na ndũgũ ĩrĩa enayo na mamawe. Kũhana ũguo, ciana icio igĩrĩ iria ahete thumu nĩ ciateng'eririo thibitarĩ-inĩ wa Machakos Level 5. Na ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ kairĩtu gake ka ũkũrũ wa mĩaka 5 nĩ gatoririo nĩ thumu ũcio na gũcoka gũkua, gũkũ kahĩĩ gake ka ũkũrũ wa mĩaka 6 gagĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ icio. Maabitha a borithi no marathiĩ na mbere na gwethana na mamawe wa mũtumia ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Dominic Bithi, gũkĩrĩkana nĩ athire rĩũrĩro thutha wa gĩko gĩkĩ. Rĩu mwena wa thitango nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũtabanio thuthuria makĩria thutha wa kũheo ihinda nĩ igoti rĩrĩ. Cira ũyũ ũtanyĩtwo gũgacokereria tarĩki 2 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.